Uthuthuria wa Ministry ya Ugima wa Mwiri wa mwaka muhituku uria wonanitie andu aingi kaunti-ini ya Nyeri nimagumirwo ni mirimu iria itari ya kugwatanio ta murimu wa cukari, guteng'era gwa thakame na mirimu ya ngoro. Ataramu a ugima wa mwiri marauga kwina murimu wa pressure ya maitho iria ikirie gutua andu itumumu. Umwe hari andu 10 ugituika arona tuthumuni kana agateithiririo ni gwikira miwani. Ni njukire ni ndu wa gukirora gitumi niki na tondu ni huthagira macicio nigetha menye macicio makwa hihi kana ni magucenjio riria ndirathoma kana ni magirire kana matiagirire. Ota maingi arwaru mokaga riria macereirwo. Mutino uria munene wa pressure ya maitho ni ati nduturaga ukaga ukahora, na koguo ungia guthie mahinda maria magirire thiini wa thibitari ya maitho nigetha uthimwo pressure ya maitho, ritho ni riuraga. Mire Ndirango ni mutaramu wa maitho thibitari-ini wa Batian Optician na aratwira miaka ya nahinga 40 athuri na atumia meciragia ni marikitie gucemwo ni mirimu ya ukuru, undu uria mabatie ni guthimwo pressure ya maitho mbere ya kwambia kwihuririria dawa ya ciiga iria cingikorwo ikimatura kumana na thina uyu na kaingi guturwo ni mutwe. Kiega giothe kia mwiri ni kiagirirwo ni kurehwo thibitari ugeko check up otora tutwaraga ngari for service. Rekei andu aitu tumenye ni kwagirire kuingira kwa ndagitari ukauga urorwo ritho riaku rihana atia. Gitumi kinene kiria gicungagiriria thina uyu mire aratwira aingi ni guciarwo naguo, ukorwo wina murimu wa guteng'era thakame naguo no ucangagira muno na ndukariganirwo ati ni ukaga ni undu wa ukuru na no unyitaga ciana nini. Is caused by one, either the production of a fluid in the eye. A fluid we call the aqueous humor. The production is either too high or the drainage is not going as it's supposed to be. Ota murimu wa thitima ya gikiha kana stroke hamwe na cancer, ndagitari arauga pressure ya maitho ingikuririra ndirigitikaga indi no ikorwo igibacirirwo na njira ya mundu guthia thibitari na gutangikirwo mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njitagwo Wahu wa Ngugi.